Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũgĩkũyũ handũ hothe arĩ kana anyitaga ũ kana ũ mbaru nĩ ekwenda ecirie, na mũndũ ũrĩa ũrakũhũthĩra ũhũre mũgĩkũyũ mwenzako ũmũthĩ, rũciũ nĩ akahũthĩra mũndũ ũngĩ akũhũre wewe mwenyewe. Borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũratumũkire mũgũnda-inĩ wa Northlands gũkĩrĩkana nĩ wa gwakio. Mvua huwa inanyeshaga kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Hinya rĩrĩa maĩ macio marathiaga ona ndũngĩrahotire gũteng'erania. Andũ 7 gũkua Girigiri thutha wa kũhatwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene. Thirikari ina interest ku ensure atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakua akĩgĩa mwana. Na thirikari ya Murang'a kuga gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa atumia aritũ maheagĩrwo ciana mĩciĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩa tuoka nĩgetha tũkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mĩena ngũrani ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tũtirĩ ithuiki studio, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Na tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa aikari rĩa Oljorai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru maracakaya ikuũ cia andũ 7 arĩa marahatirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ gĩcigo-inĩ kĩu. Andũ angĩ 6 marahoneria nguraro thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Girigiri, ciana 3 na atumia 4 nĩo makuĩte kumana na mũtino ũyũ, magĩtuĩka marathikanĩrio nĩ ndoro ya kĩguũ ĩrĩa ĩrakuirwo nĩ maĩ ma mũiyũro, ta ũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Mbica ĩrĩa ĩratũnga maitho wakinya matũũra-inĩ ma kambĩ ya Mũhĩndĩ, Oljorai na Manyata thĩinĩ wa wodi ya Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ ya matigari ma ngero na hathara ĩrĩa ĩrahobanĩirie ene mĩciĩ ĩno thaa 2 cia ũtukũ Jumatatũ. Mvua huwa inanyeshaga kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Nasi tukiangalia wale ambaye jana tuliposhuhudia mvua hii ni kama cloud tu imeshuka, ni kama wingu imegonga chini. Arĩa marahonokire mũtino ũyũ marauga maĩ maingĩ ma mbura maraharũrũkire na kũhata nyũmba ici maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Eburu thutha wa mbura nene gũthandana ũtukũ wa Jumatatũ. Hinya rĩrĩa maĩ macio marathiaga ona ndũngĩrahotire gũteng'erania, ona ũngĩronire mwana waku akuĩtwo ndũngĩingĩra rũĩ rũu tondũ nĩwe ũngĩrakuirwo na mwana atigwo. Rĩu ithio ũrakorirwo na hau akuĩtwo ona tũtimũĩ, no andũ marendaga kũringa thutha wa rũĩ gũikũrũka, andũ marenda gũkĩra a mũrĩmo ũrĩa. Anake 3 marakora mũtumia akomete mũkĩra wa maĩ na nginya tĩri nĩ ũrendaga kũmũkunĩka, no rĩrĩa marahĩtũkaga makĩmũrĩka ũguo marona mũtumia na maraugĩrĩria mbu. Kwa hapa tunasimama ni nyumba ilikuwa ya hiyo shosho, na alikuwa na wajukuu 3. Hata hiyo wajukuu wote ni kama wameenda, mama ameokolewa, na huko chini pia imebeba watu, kwa jumla watu 7 wamepoteza maisha. Hiyo mvua wakati ilifika ni kama mawe ilitoka pande ya juu ikagonga nyumba, kwa sababu hizi mawe mnaona hapa zote zimepita kutoka hapa kwa hii mukuru ikapitia hapa. Sasa ndio nafikiri iligonga nyumba, ikamtoa kwa nyumba pamoja na msichana alikuwa anashuka juu anafanya salon, ikampiga ikampeleka baka huku. Rũhonge rwa wathani wa matũũra rugĩte nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamia arĩa matigĩtwo ũgwati-inĩ nĩguo matigatwarwo nĩ maĩ kũngĩgĩa na mũiyũro ũngĩ, o rĩrĩ makũmi ma aikari arĩa nyũmba ciao ikururĩtio nĩ maĩ matigĩtwo marĩ ahoi a wĩikaro. Hizi maeneo ambao maji yanapitia hizi mkuru wa Kipofu, na tumeanza hiyo maneno ya kuhamisha hao. ili waende pali salama. Thirikari irugame na mĩciĩ ĩno na famĩlĩ icio tondu matirĩ kinya nyũmba othe rĩu marakoma nja na tukamoya ta majirani tugaikara nao. Riboti ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Girigiri Francis Tumbo akiuga arĩa makuĩte nĩ ciana 4 na atumia 3 na andũ 6 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Girigiri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Kuma Naikuru tũgũtware kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa nakuo kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Murang'a gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa atumia maheagwo ciana mĩciĩ, ndeto ĩrĩa ĩigaga mĩtũrĩre yao na ngenge hatĩka-inĩ. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, atumia aritũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kwamũkĩra ũtungata wa kũheo ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mathibitarĩ-inĩ. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Atumia 3 harĩ 10 aritũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magĩagĩra ciana mĩciĩ kũrũmĩrĩra kwaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Atumia aritũ kuma mĩeri 7 kwambatĩra nĩ merĩirwo kũhũragwo njeki na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gũtangĩkĩra mathĩna marĩa matũnganaga namo hĩndĩ ĩyo, ũteithio ũrĩa wĩranĩirwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Mũndũ akĩgĩa mwana mũciĩ ndakoragwo na ndagĩtarĩ hakuhĩ kana nurse, koguo kũngiumĩra gathĩna nĩkĩo mũigua rĩmwe twatigwo nĩ atumia acio. Rĩu nĩgetha tũmamobilize atumia acio tũroka na scheme ĩno ya kũmacokagĩria fare. Tũrĩmaheaga 1,000 mũndũ oka gũkũ kũrorwo kiriniki kuma mweri wa 7 kwambata, na tũkamacokeria 2,000 moka thibitarĩ citũ cia thirikari nĩgetha mũndũ one iria rĩa mwana, one cia kũgũrĩra kana nabi, maũndũ ta macio ũguo. Is about 30% of the mothers deliver at home. This is significant and can contribute to mortality. Kang'ata ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ya motungata ma atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Kĩwara Gatanga oigĩte mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria atumia aritũ gũthiaga kiriniki na kũhukia ikuũ iria ciumanaga na kwaga ũtungata wa atumia aritũ. Something called MMR, maternal mortality ratio, was 103, MMR 103. The internationally acceptable level is 70. So we are 33 higher than the normal. Na gĩtũmi kĩnene kũringana na andũ arĩa mekĩte ũthuthuria nĩ gĩthomo gĩa atumia. The more ũrathomithia atumia, the more magĩa na desire ya kũgĩa ciana nyingĩ. Atumia arĩa tũcemanĩtie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa atumia aritũ matũnganaga namo, na gũkĩrĩ ũguo magakenerera ikinya rĩa kũheo kĩgĩna kĩu. Rĩmwe mũndũ nĩ ohaga nda unexpectedly, ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na wĩra, so ĩgakorwo ĩ very hard gwĩka atĩa, gũkorwo ũgĩkorwo ũkĩharĩria during that process. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũratũteithia mũno tondũ one, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ prepared, nĩ ũkũgũra nguo cia mwana, ona no ũsave kanyamũ kanini in case nĩ ũkũhitaji taxi, nona. Kaũndũ kau twakaiyũkia na gĩkeno tondũ andũ aingĩ nĩ metigagĩra kũgĩa ciana nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ na ũhoti na kwaga mbia cia kũmũtwara mataneti. No rĩu kũringana na ũrĩa gavana atũbangĩire, andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩhota gũkua mahu. Tũkuongerera ciana ta niĩ ndĩ ka 7 ndĩragĩa na nĩ ndigĩtie kũgĩa kangĩ kamwe. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio Kĩwara ũrĩhũthĩkaga na njĩra ya atumia aritũ gwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũiga rekondi ya atumia acio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thirikari nĩ ĩtwarĩte mĩhuko 1,200 ya bataraitha ya thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Embu. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere arĩmi a Embu marakinyĩrwo nĩ bataraitha ĩyo kuma rĩrĩa mũbango ũyũ warugũririo nĩ thirikari mĩeri 3 mĩhĩtũku. Mĩhuko 1,200 ya bataraitha ya mũthemba wa NPK nĩyo ĩkinyĩtio thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Embu, ona gũtuĩka arĩmi 90,000 nĩo mandĩkithĩtio rekondi-inĩ cia thirikari. Macĩ Wandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kuma kũrugũrio kwa mũbango wa bataraitha mũikũrũkie thogora nĩ thirikari, kaunti ya Embu nĩ bĩndĩ ĩkinyĩirwo nĩ bataraitha ĩno thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ, ĩndĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩgũkinyĩra arĩmi ona ti nuthu ya arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie. Nĩ tũkũvoa thirikari ya mũgathe His Excellency na nĩngũkorwa ngĩnyitanĩra na atongoria acio angĩ a Embu kũmũvoa na wĩnyivia mwingĩ mũno ma make sure gũkũ Embu nĩ twanyita fertilizer enough. Kuona mbura nĩ ĩrĩkĩtie kũringa thĩ, arĩmi makambĩrĩria mĩbango ya ũbandi. Mĩbuko 1200 ya bataraitha mũthemba wa NPK nĩ ĩkinyĩirie arĩmi aya, ĩndĩ mũigana wothe wa bataraitha ĩrĩa ĩratanyagwo gũkinyĩra arĩmi nĩ mĩbuko 400,000 ya kũigana arĩmi 90,000 arĩa meyandĩkithĩtie. Urenda bateresa ya kũbanda 400,000 kulingana na urimi uria arimi tuonete ni makurima kimera giki. By the end of the week at least nitureterwe bateresa ingi ngunia at least 100,000. Kuona no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩmi gĩkwamũkĩra bataraitha ĩno, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ morĩtie thirikari ĩbanyũkie mũbango wa kũreta bataraitha na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩguo arĩmi mateithĩke ibinda-inĩ rĩrĩ maramĩbatara. Ni mbolea kidogo sana, so tungewasihi Kenya National Trading Corporation waharakishe kuleta hii mbolea hapa ndio wakulima wengi wapate iwezekanavyo. Ona gukiri uguo gĩcunjĩ kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩgĩikia mateta gĩkiuga ona thengia wa gũikũrũkĩrio thogora wa bataraitha ĩno kuma ciringi 6,000 nginya 3,500, thogora wa kũgĩra bataraitha ĩno nginya wabici-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmabinyĩrĩria, makĩenda thirikari cia kaunti gũkathĩka mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa bataraitha ĩno ĩkamakinyagĩra matũũra-inĩ. Embu wale wakulima wamejiandikisha ni 94,000 mpaka saa hii, na bado wakulima tunawasihi waendelee kujiandikisha. Koguo nĩ turenda gwa appeal bado kwĩ thirikari matuve top dressing fertilizer anayo ĩrĩa ĩkũvota gũteithia arĩmi arĩa eku planting tene. Thirikari yatanyĩte gũkinyĩria arĩmi mirioni 2.1 bataraitha wa thogora wa thĩ thĩinĩ wa kaunti 12 gũkinyĩra mweri-inĩ wena mwaka ũyũ, ĩrĩ na itanya rĩa kũimbia kĩondo kĩa irio kũrĩa kũrĩmagwo mbembe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie. Tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Injendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40, tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu. Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Jitogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana utusherere ofisini citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waneririri guikara mwena wa Thika, Wayhill Reality Group twina Easter offer hari broti cia 40 by 80 Muthara Thika, hakuhi na Muthara Primary School, bei ni 350,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya broti cia 40 by 80 Muthara na 350,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi, mai, thitima na guo ugitiri ni wa gikiro kia iguru. Na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya, wariha deposit ya shiringi 100,000 ugetikirio gwaka hau hau. Book site visit ora 0794 767600 kana 0793 767655 waranirie na ithuĩ. O rĩngĩ hũra 0794 767600 kana 0793 767655. Tunapika nini leo? Mchele. Ah, na spenza. Penzi Spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe, Spenza yapatikana kote nchini. Penza, tulete familia pamoja. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Tukithi na mbere, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩnyũrũrĩtie ũthuthuria ũrĩa mũnene wa borithi Japhet Koome athĩtie ũtabanio igũrũ rĩa itharĩkĩra rĩa mũgũnda wa President Jomo Kenyatta mwena wa Gatong'ora Ruiru, kiuga ndũngiumbũrania ũma wa mũbango wa wanangi ũyũ tondũ ũrabangĩirwo obici-inĩ cia andũ anene thirikari-inĩ. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Northlands ĩrĩa ĩramataga mũgũnda ũyũ yandĩkithĩtie hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũiyĩrwo makĩria ma mbũri na ng'ondu 1,000, gũcinĩrwo makũmi ma ĩka cia mũgũnda na gũtemangĩrwo mĩtĩ na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro nĩ nyanake kũratuĩka ciraumĩte nja wa Ruiru. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mbica cia kuma igũrũ nĩcio cirathereria mũndũ ikĩro cia hathara ĩrĩa ĩratigirwo mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya President Jomo Kenyatta thutha wa nyanake kũũtharĩkĩra na gũtiga thutha ũira wa kĩũnũhu kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kwa ihinda rĩa mathaa makĩria ma 6 na magĩthũrima ikĩro cia wanangi ũyũ. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyitĩrĩire atĩ nĩ mũbango wa kũmaguoyohia nĩguo mahorohie mĩrũgamo yao ya ũteti. Tũrũgamĩte twĩnyitĩtie biũ na ndingiuga o kaũndũ kangĩ kamwe. We mũgĩkũyũ ũratũmwa ũkathũkia indo cia mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tawe, wĩcokerere akerĩ na ũrore wone bũrũri mũgima andũ acio angĩ othe gũtĩ rũrĩrĩ rũrokĩrĩra atongoria ma rũrĩrĩ rwao, ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka nĩ gũkira mekaga atĩa, makiraga. Kaĩ we wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi 2 we? Bũrũri ndũthiraga na njĩra ĩngĩ. Bũrũri ũthiraga ũũ. Wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩ ha kũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe. Waikirie kura na ũtaikirie. Sidhani kama mtoto wa Mau Mau anaweza kushiriki kwa uvamizi na unyakuzi wa mashamba. Mau Mau ilikuwa ni chama ambao ilikuwa inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Ilikuwa nataka wazungu waondoke, waachie wa Kenya nchi yao, sio kunyakua ardhi kutoka kwa Afrika wenzao. Kwa hivyo hii ni aibu sana, tena wanaibu na wanakashifu jina ya Mau Mau. Atharĩkĩri a mũgũnda ũyũ marambire gũtua thĩgĩngĩ nĩguo mone gwa kũgerera na thutha ũcio marambĩrĩria gũtema mĩtĩ. Ũrĩmi wa mĩtĩ ũrĩa ũtabanagĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ wa kũmĩitĩrĩria maĩ na mĩbaibũ ĩrĩa yarĩtwo raini-inĩ ya mĩtĩ kuma mũico ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na o mũtĩ ũrarĩ na irima rĩaguo rĩa maĩ. Mĩbaibũ ĩno ĩratuangirwo na nĩyo ĩrahũthagĩrwo kũgayania mĩgũnda, na andũ amwe nĩ marambĩtie gwaka na mabati maronekana tarĩ merũ. Thutha wa mĩtĩ ĩno nĩ kĩeni kĩrĩa kĩrarĩ na mbũri na ng'ondu cia mũciarithanio kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, na ici nĩcio ciraiyirwo na ingĩ cirathĩnjĩrwo o gũkũ, na marĩkia wĩra ũyũ wothe maracina mũgũnda. Na hĩndĩ ĩrĩa Moi oire wathani 1978 nĩ arahotire kũ protect indo cia Kenyatta mĩaka 24. Hĩndĩ ĩrĩa Moi araumire mwaka wa 2002, Kibaki nĩ araprotectire indo cia Moi. Na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arokire nĩ araprotectire indo cia Kibaki na araprotect cia Moi, na kuoguo tũtininĩte mwaka kuma twacagũrana. Ĩno tiyo njĩra ĩrĩa bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ĩkĩgerera. Na tũmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakĩrie haha. Na Agĩkũyũ arĩa agima angĩkorwo marĩ ho matigarĩte, ũkĩrai mũiguĩke, tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte. Hathara ĩrĩa yandĩkithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ya mamirioni ma mbeca, tondũ makĩria ma mbũri na ng'ondu 1000 nĩ ciraiyirwo igũrũ rĩa hathara ya gũtemwo kwa mĩtĩ na gũcinĩrwo mũgũnda. Borithi mekinyĩtie mĩaraho ya mũthenya wa kerĩ magĩtongorio nĩ OCPD wa Ruiru Alex Sikondi, ĩndĩ hĩndĩ ya itharĩkĩra matinetĩka mbu ya ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Northlands. Mũnene wa borithi Japhet Koome athĩte ũthuthuria wa itharĩkĩra rĩrĩ ũtabanio, no ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ndũgũkorwo na kĩene tondũ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ceceni ya borithi, no rũcinĩ rwa mũthenya wa itharĩkĩra maabithaa othe mathirwo maume, kuonania atĩ mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kũria atharĩkĩria mũgũnda ũyũ waumĩte igũrũ na ũgabangwo kwa ihinda iraya. Sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakitumwa wanakuja. Kwa mfano sikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametumwa hapa leo. Lakini kama ingekuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa. Thutha wa inegene rĩa tũrengi tũgĩtema mĩtĩ kũhwererekera, mwaki kũhora na mũtitimũrano wa andũ magĩtahĩra mũgũnda wa Northlands kwehera, aruti a wĩra gũkũ marehoka atĩ maabithaa a borithi nĩ megwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩconoko ta gĩkĩ gĩtinecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gatong'ora, Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Cheza Virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the Virtual Leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mwaka ũyũ ũtanakũra erũhia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerũhia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka ewa nĩ 199,000, Joska Sunshine nĩ 499,000 na broti ici ihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550,000 na broti ici ciothe no ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩna individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũhũrĩre thimũ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyam chom inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya Sorio sina job. Hakuna kirana. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyam chom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni Sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Dagmalands turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheanĩire wa title deed cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ Dagmalands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei 350,000 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami Victory Gardens Phase 3 bei 380,000 deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000 My thitima electric fence sipo title deeds ni papo hapo shera wofishini citũ thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tondu ndamenyanire na Zani na matinaikaria title deed. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 Matu barabara-inĩ ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299,000 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kũrigania na Quickmart Supermarket kana ũhũre thimũ 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ tũgũtwara iharo nĩtũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo. Na mbĩtĩka cia mathako ma volleyball ma coach wa timu ya airĩtu ya Malkia Strikers Paul Bitok rĩu igatabanĩrio iharo-inĩ cia Nyayo na Kasarani no ti Kiminini ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Makĩria ũguo kana kĩama kĩa mathako ma volleyball gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte mbĩtĩka icio irutĩtwo mwena wa Kiminini nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio na rĩu igathakĩrwo iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo. I know you're watching us. We know. Allow me to do the vote of thanks and appreciate everybody. Thank you, Tani, for coming, though you've just joined us late. We appreciate clubs outside the wall. So as a foundation, we are proud that this is happening now. The abrupt change of venue, actually we are also very apologetic as a federation, but some factors came in that were unavoidable. As you realize, in about 4 weeks' time, some of our teams, especially the ladies' teams first, they'll be heading to Tunisia for the club championships. So there was some special request so that at least we can have some indoor sessions to help them kind of zero in on their, maximize on their indoor play in preparation for what is coming. On the venues, the tournament is going to use both Nyayo and Kasarani. Now that we love games being played indoor, I'm negotiating now so that we can stream live the matches here in Kasarani. Because this is a special tournament which has come as a result of a crash program. So they'll bear with us, not that we are trying to exclude them, but purely we have the certain category that the sponsor won. Thank you. Na riboti ĩyo ya mathako nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ cia Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thaa 3 mũthenya mũthenya wa kerĩ twĩna taũkĩrwo. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, tũmũhamwe na Wangarĩ wa Macaria arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.